ko yeke ono githikeria we faro githi handu ri it's just awesome muno yes wagweta kamono ya kunyagite yo you see not many people play instruments or those you know instruments are not for everyone tona family itu yo theri tigo kana karu siri gaka gato marinda ri ndiwe mundu ngiuthaka uthakaga rwimbo na Musa rĩu wakahoreria wa Afro country no cio nĩ awa nĩ akunyangita na he does it for his own leisure yes instrument ti hũragwo nĩ andũ aingĩ family-inĩ nyingĩ yes ona gwĩ kũndũ ũngĩetha wage ona mũndũ ũngĩuha kĩhũri like me I cannot do that thing nginya kũhuha kĩhũni kĩrĩa kĩa kĩu ndio kĩu ndio ndihotaga rĩu rĩ Mr. P rĩ marĩ haha kĩgoco-inĩ rĩ and he's the guy that does the drums for them he does a remarkable job mũhũri mwega mũno wa ndarama ũgĩtuĩka nĩ agĩaka ici ũguo ndekuhota gũthiĩ on ground kũndũ mareka atĩa kũndũ marathiĩ kĩgoco makĩanĩrĩra kameme-inĩ wake kayũ kake kamũingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩa Nyandarua na nĩ tũrahoya please okorwo he mũndũ ũĩ gũthaka ndarama mũndũ ũĩ gũthaka ndarama nĩ tũkũmũbatara kũndũ kũu nĩgetha na tũkĩrecognize local talent yako okorwo nĩ kũhũra ndarama no twĩkĩre namba yaku ya thimũ tũkwarĩrie na ũke kũrĩa tũcemanie kũu ũgĩtungate onawe kĩgoco-inĩ kĩu kĩa mwena ũcio ayo thimũ nĩ mũndũ warĩ hau arĩ o kũu nĩ wa njororoko makĩmũria ndarama ndarama nĩkĩ we ũrauga ndarama kana ũrauga kĩ ndarama icio hũraga nĩkĩ ona bishofu akĩnjũĩ gũkũ ona ndwarie na eroda we haha mũthuri wa kanitha akwĩre mũthuri ũguo mwanake ũcio rauga ũyũ ni ndarama wega mũno ona ũyũ nĩ ona mũngiuga mũkĩithia wake ndanogaga nĩ mũcihũri woma na nĩ wa mwanya tondũ yake nginya nĩ cenjagia tiuni twakĩigua na rĩu kwenda thia niĩ mũngĩũka na ngiri oya kũnjũkĩria ti kũndĩha nĩ wĩra wa Ngai kũnjũkĩria niĩ ndarama ndihangaga ona kamũhũragĩrwo ndarama inyuĩ katarĩ inyua cerere inyuĩ katarĩ inyua tukĩrĩre makinya na Ivasha rĩ niĩ ndĩ ground nĩ inyua cerere mũkinyĩte ha mũkinyĩte kũ hau nĩ kĩndũ ithana ndagĩka ikũmi mũkĩte kahora ũkai yes iyo akiuga naka Ngai nĩ mwega mũndũ wa ndarama tũmuonete macinani ũguo ona nĩ ũratũrandũra tũkinyĩte ha na mũke na ihenya yes kinya ground na magĩka setup akĩhũrĩra mwanake ũrĩkũ mwanake ũrĩa mũhũri wa ndarama mwĩha kĩwanja yanja kandonye nĩkĩ wĩra tiga rĩu muone rĩu mũrihĩre wa ndarama mũmuone tofauti ya njororoko yes marona makĩona mũndũ oka na kĩbagi kĩnene yes makĩmwĩra atĩrĩrĩ we ugire nĩwe wĩtagwo Njuguna tarĩ niĩ yes rĩu rĩ we gũikara na ndarama nĩ ici ũkũheo lead nĩ mũndũ ũyũ wake wa ngita akũhe lead ũcoke keyboard mũtwarane nake na kĩ na ndarama mũhũri ũyũ wa ndarama akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ ici nĩ ndarama akĩrwo nĩ cia thitima atĩa Via ndugia ndarama nĩ ũhũraga tici
Akĩũrio okay ũhũra irĩkũ hĩgũra kĩbai kĩrĩa gĩake akĩruta ndarama ĩrĩa ya ngũrinũ niĩ ndĩrauga ĩno hĩndĩ ĩyo mokĩte kiana wakiri ũrĩa ũkũmũbauchĩire ĩno agũthagai rĩu wakiri ndaramenya nĩ kũhĩtanire ĩno akũria gũkĩe amĩgũthaga ta iria cia harĩ rũiya ndarama iria ciaguotithio mwaki yes kwanjĩrĩgwo mĩotithĩtie mwaki kambating amĩthiorereria guoko ĩgacenjia tune akĩamba akĩringithia kĩama kĩnyamwe ndĩmwe sample nĩgetha mũmenye ũrĩa tũreka silaerie na tatawa rĩrĩa akĩmũrĩka kundungu kĩrwo wothi ũhũrĩre harĩ nĩmũkũnjĩta ndarona ihĩtia we othi harĩa nĩmũkũnjĩta ithi harĩa nĩwe na mũkĩnjĩra harĩa ndĩraingĩrĩra nyendaga gũbangwo nyĩmbo iria mũraina nyingĩrie ki na nĩaretia raini na ndarama yake harĩa thutha thutha wa horo baũrũ maboci mũnengere kĩngĩ kĩrĩa gĩake ahũrĩre ndarama ĩyo yake ihogo amũkorĩ kĩ amũkorĩ kĩrota maboci mathondeke beat na keyboard atinda kamũrĩhera ithanĩ rĩthire ya kĩmonda kĩigua mwĩra inũke aca we tiga kũria ithuĩ tara nĩ communication ĩgire kĩ mona break down kĩanyingĩrĩre hau we akau nĩ ũngĩareka hũre ĩhũrĩrwo hau ũrĩ nake rĩu mamoya no igũrĩa mamoya makenire ikũmi na 46